Ni mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta akiariria mbeu njithi aria mararungagwo mitugo giikaro-ini kia Wangunyu Karura. Guku anake makiria ma 80 makirekererio thutha wa guthomithio na kuheo motaro megie uria mangitigana na unyui wa njohi itari kihariro. No njire ino wa mutumia na family itu irakenire ni guthie rehab na andu aria turekura nao hau na no maraigua magikena ni kuona ni mona umuthi ndirekarira uria ndirare rehab ndoka ku graduate. Anake aya thutha wa kurungwo mitugo magitugwo na indo cia mawira matiganite guku makiitikira na kwiranira kuruta wira na kio na gutigana na uhuthiri wa dawa cia kulevya na unyui wa njohi. Pia amesomea kazi ya kujenga. Congratulations. Hongera sana. Kaunti ya Kiambu rungu rwa gavana wa Ititu ni ikoretwo na mubango orota uyu uria ukoragwo ukirumbuia anake aria maneingiria njohi-ini na uria urongoreirie guthomithia anake aya kothi itiganite niguo meteithie miturire-ini yao. Utacio kimitaro-ini tumacokie wira-ini ndiguo anake riu tweterere riu nigetha tukiigue riu tono wakiithia tweterere riu kuo muhiki na ciana Tire kundu thiini wa thi ona kuri aria membere itu ta mabururi ma Amerika tondu ni ngithiaga kundu gutuikaga ati nigetha mundu ahone thina wa kunyua njohi kana kunyua dawa cia kulevya ati aheagwo mbeca nigetha ahone. By the way, kuhe mundu wina thina wa kunyua njohi kana dawa cia kulevya mbeca ni kumuraga. Handu-ini ha Inooro TV kuma Wangunyu Karura kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.